Nĩ kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ mũingĩ makĩria ene ndigiri na arĩmi arĩa makoragwo macirorete igũrũ harĩ ũkui. Rũhonge rwa gũtabania ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ rwa KALRO rũrĩtie thirikari kũhinga na kũnina ithĩnjĩro cia ndigiri igeria-inĩ rĩa kũrigĩrĩria kũhuka kwa nyamũ ici kaimana. Ũthuthuria wa rũhonge rũrũ ũkĩhinyĩrĩria bata wa gũtacũkio kwa makinya marũmu harĩ kũhũrana na ũici wa ndigiri ici iria icokaga kwenderio ithĩnjĩro ici. From the year 2016 to 2018, a total of 301,977 donkeys were slaughtered in an increasing trend, but we also found a bit of underreporting and variance between what was declared from the abattoirs. Ikiwa tunda atakuwa chakula, basi hakuna food security ambayo iko hapo, na nasema ukweli. Hiyo ni njia ya kumaliza chakula katika nchi yetu ya Kenya. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa watabanio mweri-inĩ wa ena mwaka ũyũ nĩ waithũrire wongerereku mũnene wa ithĩnjĩro cia ndigiri mũgarũ na ithĩnjĩro inya iria ihetwo marũa nĩ thirikari. Nginyagia rĩu ndigiri makĩria wa 350,000 nĩ ithĩnjĩtwo thĩinĩ wa mĩaka 3 ithĩnjĩro-inĩ iria irĩ na marũa. Ũthuthuria wa KALRO ũkiuga ũũ nĩ kuga atĩ ndigiri makĩria wa 1,000 nĩ ithĩnjagwo o mũthenya gũtegũtarwo magana ma ndigiri iria ithĩnjagwo ithĩnjĩro-inĩ iria itarĩ na marũa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeseka Mau wa Mwangi.